Gutire iria ringi kamwe na process ona rithie thoko koguo ni tukuria again thirikari oyo na ni turamitumikira na ni tukumitumikira muno makiria irore arimi aitu nirio makoragwo makimove in and out nirio magukorwo magithie collection centers guku Mukurweini na Mathira na Tetu na Kieni na Othaya ni turi collection centers ikimenywo atiriri collection centers yo hari na collection center haha gwikwatia na mundu gukorwo na ngere niwe ni identify ati wathie ndiri-ini iyo ona ndukubatara ID ingi ya kuonania wi murimi wa iria kana wi murimi wa kulima daily ngere ni tu ni kuonania koguo hau noho implementation ya enforcement of that law niwe gukorwo hihi ina